yothe koretwo igikungwira kiumia gya kuongithia ciana na hwaini wa umuthe turanyitanira na mutirithia kana muteithiriria wa arwaru na niwe Jemima Wanjiru. Thengi muno ni kunyitanira na ithu hwaini wa umuthe. Thengi muno Ageci. Na ndona ni wakua mwana umuthe. Umuthe ndina mwana na aretwo Karo. Uyu ni Karo. Aretwo Karo. Ciana andu aingi ni manjiririe kuria ciuria nyingi ciegie ciana no ningi mwaka uyu turarongoreria ki tukiuga ni breastfeeding week. Thĩ yothe nĩ kũngũyagĩra mũthenya ũyũ kana wiki ĩno ya kuongithia ciana na ĩkoragwo o mweri wa kanana kuma mweri 1 nginya mweri 7. Ũmũthĩ nĩguo tũrahinga gũkũngũĩra kũu gwa ciana kuongithio na theme ya mwaka ũyũ ĩrauga mũndũ wothe ũgĩte mwana ena right ya kuongithia mwana ũcio na kuongithia mwana ũcio nginya mĩeri 6 atamũhete ona kĩ kana maĩ kana iria rĩa ng'ombe. Wauga mundu wothe ena right kana ena wiyathi ucio wa kuongithia mwana no ningi kaingi ithwe riria tatumia ukoragwo ugieterera mwana waku mwana agoka na weterire kuongithia mwana ucio either karemwo ni kuonga kana we ukaremwo ni kuongithia mwana ucio wega tambo tutariri huria njagirwo ni kunyita mwana mbere ona tukinyete hakuga ati mwana uyu ni aregire kuonga twagirwo ni kuongithia mwana ate ndona wena Karo hau. Karo witũ haha na hĩndĩ ciothe mũndũ mũciari arathie kliniki nĩ tũkoragwo tũkĩmaharĩria ũhoro wĩgie kuongithia mwana na tarĩu ũngĩrora ta thibitarĩ itũ kwĩ irathi ciĩtagwo Ramaz. Ramaz ĩno tũkoragwo tũkĩharĩria mutimia ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwana agoka rĩ ukanyita mwana waku atia warora mwana toyo ri ni kana kanini ange nginya ni makoragwo na guoya wa kunyita mwana uyu tondu nginya matiwe akuikara atia na koguo ri deke ni mukunjitekeria tu hingure mwana uyu no mwana ndabataire kuhingurwo tondu ni akoragwo agite urugari na njira nyingi nikio twiraga aciari maikare mahingite mwana ona makimuongithia maka make sure mwana uyu ni warm recovered nigetha agaikara atagute urugari. Koguo twina mwana uyu witu ri kwina njira nyingi muno ciana citu citeaga urugari na nikio tugaga ona kana kanini korwo na gakofia ukamwikira nigetha ndagate urugari nigetha ndagakorwo na mathina ta magukorwo na thina githuri. Warora mwana uyu ri tugaga atiriri mwana uyu ni wega agakomera haha guoko-ini agakomera haha nigetha mugongo wake na guoko gwakwa mwana comfortable. Amunyitete oguo nigetha ona ukimuongithia uka make sure wikarite thi wega gite-ini ti uinamirire mbere kana na thutha. Warikia guikara thiri waigirira mwana waku oguo ri ukarehe mwana hariwe not mwana not we uthi kuri mwana kogo ndukainame nikio tugire wa mbere wambe uikare thi wega no ngikorwo ni uthiete through CS uthinjwo ni wega ukahuthira pilo. In the advanced world ni urakora nginya town kwe pilo iria ciretwo breastfeeding pillows no ona pilo ya kawaida ni teithagia ni undu wa andu aria mena kironda. Koguo waigirira mwana waku uguo uka make sure nda ya mwana na ya mami wao ni ciarorana ukamuigirira uguo arafu ukagarura wagarura ri mwana ni urona kiongo bado no gikomeire kiri guoko-ini koguo kiongo gikiri gitire na guku ati mwana ni athire na kou na urageria kumukinyira na nyondo aikarete haha it is ni handu he comfortable muno na ndagikorwo na mathina ma gutinda ugiethana nake which area oneka maita maingi aciari ni maiguaga mwana uyu ndarenda kuonga tondu ugeririe kumuigira nyondo-ini na ndarakinyira tondu nduri uramunyita uria afataire kunyitwo. Koguo ri hindi wa muigirira hau ri nyondo-ini ya mami wao ri ukamuigirira oguo ni wa muigirira oguo ni urona kireru giake kina thi akahingura kanua ukamuigirira wigite mwana oguo ri aronga atari na thina. Ciana na nejo tutire na ndagika nyingi nigo director wakwa aranjira no ningi ke turore maundu maria maumanaga na kwaga kuongithia mwana. Wa mbere ni wauga wiyathi wa kuongithia mwana no ningi nie ni ndagia mwana no ningi nyondo ciakwa itirauma iria na hena iria riri ria mutu. Andu aingi ni mamakaga muno riria wakirwo ati nduri na iria
na no nginya ũhũthĩre ndawa iria rĩrĩ rĩgũragwo hau naho atia uria turauga ri na muciari wothe wagĩa na mwana ri turauga atiriri utakoretwo na thina mwana uyu iria riria uraruta nire muiganite kuma muthenya wa mbere warora iria riria muciari akoragwo naryo ikoragwo maita meri kwina fore milk na hide milk fore milk wa mirora ri ni tumai na tumai tuure ni tuo tuteithagia mwana ku quench the thirst ni mukunjitikiria kuria ndiraremwo ndikwaria na Gikuyu no ni kuiguithania guthiria nyota iyo ya mwana arafu ino enge ina thutha iria riria rina thutha ri nirio rina ta maguta na nirio riteithagia mwana gukura koguo nikio tugaga atiriri ona hindi iria rongithia mwana ri ureke arikie nyondo imwe umuongithie ta ndagika 20 to 30 arikia kuonga haure ni anyua ria mbere riria rikumuninaga nyota na ni agea nginya nutrients iria ikumuteithia nigetha ahote gukura arikia oguo ri ukaruta mwana ucio riera na maita maingi ni urakora ciana citu ri ni irauga ati aciari ni marauga ati ciana ni irathumburwo ni nda na maita maingi ndeno iroka ni tondu matirutite riera wega na ria turauga ciana ni kurutwo riera ri ni wega ukioya mwana waku ukamuigirira haha iguru no nginya mwana ukimuige no rugari nigetha ndagagite urugari wa mwiri tucoke turengere thibitari ukamuigirira hau no ka massage haha kiande-ini nginya arute riera hindi no wigirire mwana akome thutha wa ndagika cigana he mundu haha arauga atiriri mwana wake nierukaga kaingi akahana tena acid he ciana imwe iremagwo ni wetagwo kubap na githungu kana kweruruka kuu aga kweruruka njagiro ni kumukomia thutha wa ndagika cigana guikara haha kiande-ini kuma ndagika 10 nginya 15 haha no nginya ukorwo wetikirite guikara nigetha riera riu riume tondu riera riu riaga kuma mwana ucio ni akugia na thina wa nda na nikio wonaga rimwe nginya ciana iraturwo ni nda tondu riera ritinauma undu ungi utumaga riera riuke ni tondu ndanekirwo nyondo-ini wega akionga ri ukaigua ni athondekaga ga sound koguo tukuga ati ni aronga wega kwina riera riraingira abataire akionga agakorwo akirite ahona ni akwehera nyondo-ini mwana agirirwo ni kuonga maita maigana tariu katuge karo ni hindi aciarwo agirirwo ni kuonga maita maigana tondu rimwe he andu marauga ni mutwarite we akauga Alice ni ndwarite mwana thibitari ni undu wa kuona ndaronga kuonga kwa mwana ri nigetha umenye ati mwana waku ni ongana ni ahuna ri turoraga indo ngurani wa mbere mwana uyu ni arathuguma na uramuruta pampa maita maigana na ti pampa tondu ndiri ni pampa tondu ina ki ina mathugumo na ni uraigwa mena uritu wa keri mwana uyu wa murora ri ni arahota guthikioro okorwo mwana ndarathikioro ri na thutha wa mathaa 3 ri mwana ni akomire ndari arokira ubataire ukirie mwana ucio na ukire na onge mwana ari gukinya mathaa 3 ni thaa ciake cia kuria kana ena toro kana ndari na toro mukirie ari acoke toro he mundu arauga haha wangecigeithia ndagitari murie mwana angikorwo dehydrated njiritwo ni ndagitari mwana wakwa ni dehydrated uguo ni kuga atia mwana arikwirwo ena dehydration ni kuga ndari na mai ma kuigana tondu arauga atiriri haha na mwana ndagirirwo kunyua mai nikio turauga atiriri nyondo ino ya mutimia ri ina indo ciothe mai macio ma mbere ngugaga ri macio me nyondo-ini ri 80% ni mai na mai macio nimo mateithagia nginya kuhydrate uguo aroria kunyotora mwana na ikamuteithia nigetha imuteithie nginya gukura niguo na o tugithia na mbere mathina maria mokaga na ingiaga kuongithia mwana wa mbere rimwe mutumia ahota kuhana ta murwaru ena fever ni araigua heho no ningi aruta iria riu agakorwo ni ahona thina ucio koragwo kirehwo niki
gwikite uguo hindi ria mutimia mwana aga kuongithia wega ri ni kugia na thina wa nyondo wa kuimba nyondo na kuimba guku ri ni iria rikoragwo riingihite na ringi rikagagata nirio rituma riu mundu akaigwa ta ena urugari mwiri na iyo ni ikoragwo itari njega tondu mwana ndahotaga kuonga na ni wega hindi ria mundu ena thina ucio agathia akonekana na tha ingi ni twiraga atumia mwana arikia kuonga ri na wigue bado wena iria ringiri rirute riige fridge nigetha hindi rio riuma na njari mwana uyu ri ni arihuthira iria riu na he ungearauga atiriri muriega matiti yangu moja ilicrack alafu ikakuwa uchungu nikaacha kunyonyesha ninampea hii ingine moja inaniweza niletea shida urasa ungiuga atiriri mwana ri no nginya onge na hindi ria nyondo yagia na crack ri ni kuri dawa cihuthagirwo mutimia ucio akerwo ahake ta thiku imwe arafu tha icio arahaka ri no nginya arute iria tondu waga kuruta nyondo ende gukorwo na iria ringi it is ore oraruta no uguo rirathiri kiongagiririkaga koguo he bata arute iria riu nigetha ona hona nyondo yo ni akuhota gucokerera kungithia nyondo-ini iyo he ungearauga atiriri nyondo yakwa imwe ni nene gukira iri ingi he hindi igakinya ciganane mathina macio ma nyondo kuneneha na kunyiha igiri ciukaga ni undu we hindi ria urongithia mwana ri kuri he nyondo iria uprifaga no gakora mutimia ucio ri arongithio mwena umwe koguo nyondo imwe ri ndethia kuongithia koguo igatura inene na iria no hindi ria kanjia kuongithia ciothe cieri ni ikaiganana ungiakoria atiri ndonaga kwatake na ngaragu no ndikahe irio mbere ya mieri 6 World Health Organization tondu niyo ituheaga uria tubataire gukorwo tugiikara miikarire-ini iratwira atiriri ni wega ciana ici ciongithio nginya mieri 6 hindi yo yothe ri iria riria mami wao aramuheri riri balanced rina nutrients ni rirageria guteithia kugiririria mirimo na ni teithagia nginya muciari na mwana makabond hamwe koguo he bata niguo ungiaroria atiriri mwana kuhingana maniuru ni Mary muhia kuma mwena wa Utawala akoria mwana kuhingana maniuru ni thina ukaga naki uyu wakwa ena mieri 3 maita maingi kuhingana na maniuru ri ukaga ni undu wa heho na nikio raigwa ngiuga atiriri mwana uyu ona hindi ri uramucenjia ri o make sure gutire he handu aratigwo atari na nguo heho yo ciana ciikugucia heho ri ni itumaga mahingane maniuru no ucio ti thina munene ni wega athia onekane nigetha ndagitari agerie kurora nigetha onekana ni thina ukubatara guchunguzwo zaidi ketwaririe mutumia uria ageretie kuongithia akageria kuruta iria no ninge ritirauma na koguo ndagitari akamwira ahuthire iria ria kugura ucio nake tukumwira atia tondu ni wiki ya kuongithia ni wiki ya kuongithia ni ndiretikira ni wiki ya kuongithia no turauga atiriri tondu Ngai niwe watumbire ri na mumbire wa atumia uria wumbitwo ri ni hakoragwo na iria ona akorwo ni kanini reke twambe tuongithie riu wona tuona nyondo ni yathira biu ri niguo tugwiciria horo kana ni tukumuhe iria ria mukabe kana tugwika atia mwana ni arega kuonga ena mieri 6 kana mieri 7 hau naho thutha wa mieri 6 turauga atiriri reke tu introduce irio na tuku introduce irio kamwe wa kamwe nigetha tumenye indo iria mwana akureact nacio mwana agirirwo ni kuonga gwa kahinda kaigana atia kuma aciarwo abataire kuonga mieri 6 atakuheo kindu kingi kana ni mai kana ni iria ria ng'ombe mieri 6 thutha wa mieri 6 ri niguo turehaga kindu twita complementary feeding niyo ya kumuhe irio kumu-introduce na tuti-introduceaga ciothe hamwe marenge waru mboco indo ciothe turehaga kimwe kimwe tukona mwana kweri ni aria na ndanakorwo na thina thutha wa thiku 3 ukarehe kindu kingi o kahora no kuongithia turathio na mbere na kuongithia nginya mwana akinye miaka 2
nginya mwana kinye miaka iri mundu angimenya atia ena murimu wa mastitis ucio ni mundu atuma kiuria kiu mastitis maita maingire ni kuimba nyondo na igakurehera fever no ukaigua we no rugari ginya uraigua utari na hinya ukaigua nogereire ginya mwana ndahotaga kuonga nyondo iyo na ikoragwo ena ruo muno. Thank you muno ni ndingienda tuthie na mbere no ndirero ni director tha citu ni ciathira kiugo giaku kia mwisho tukirikiria. Thank you muno Wangeci na Inoro ni kunjita guku kwanyu ithuĩ twĩ Nairobi Hospital turagathĩrĩria uhoro wa kuongithia ciana na tukirora nginya uria tureka kuria gwitu aria marongithia ciana ni tumaigĩire handu thaa ciao ciakinya cia guthie kuruta iria mena handu mangithie guikara thi mathie maruta iria nigetha mwana ucio ndakage iria. Twina githomo kirathi na mbere mweri 24 o mweri uyu uria othe aria mena ciana moka na twana twao tumabundithie maundu maya megie ciana na kuongithia ciana na nĩ tureta nginya athuri no maita maingĩ athuri nĩ matigagwo turamera nigetha tukorwo twi hamwe. Ningienda guthie na mbere tondu he ungiaroria atiriri director ndagika imwe tu aroria atiriri iria ri njagirwo ni kuriiga gwa kahinda kaiga na mbere ya rithukite ni wanjira njagirwo ni gukama riria mwana tondu mwana ni munini muno na ndakuhota kunina iria riria ndinario njagirwo gukorwo ngiiga gwa kahinda kaiga na atia no ukorwo ndire na fridge tandu a tauni. Thank you muno. Riu kiuria kiu ni kiega muno. Andu a tauni ri tuigaga iria riri kwina different kwina no tuige fridge ni kawaida fridge haha tuigaga irio hwaini cia tigara hau fridge no umeige thiko ithatu ukameiga freezer no ikare even to 2 months na deep freezer area ya mahiga kabisa no umeige nginya mieri 6 iria riu. No turauga atiriri hindi iri uraiga iria riu ri andika tarehe na wandike hindi iri urutire nigetha riria urioka kuruta iria riu ri uriruta riria wanjirie nario ukirikagiriria na riri rirakire mwisho-ini. Alafu tugacoka tukauga atiriri wona waruta iria riria ri ndukarikie microwave-ini tondu maita maingi andu marenda kuhiuhia na ihenya tondu mwana ni aririre muno. Okorwo ni uramenya ni urauma ruta iria riria ige in the room temperature nigetha hindi rikinya ya mwana kunywa iria riu ri uririkia mai-ini rigie warm temperature alafu he mwana wakorwo ndire na fridge mathaa maigana mathaa manana no njige na uwe kuma wini cia mwana athia konge. Thank you muno. Thank you. Ho tugutigirira tabarira ya hwaini wa umuthi ni wathoma kuhetukira maria twakorwo tugithoma na mundu gwitwa Juma Wanjiru no mbere gutwarithia mitambo-ini no ukorwo ni nguthie na mbere kumuhe ciuria no acokie kuria mutambo-ini witu Inoro TV na baitu ya SMS ikoragwo igire inyanya o nginya muthenya ungi Ngai wa moya kurathime ri tũrekwo ni Wangeci wa Muriuki.